Gĩkoragwo kĩrĩ gĩkeno kũrĩ mũndũ wothe rĩrĩa abinge merirĩria ma ngoro yake, makĩria agĩkinyĩrwo thaka, na rĩmwe merirĩria maya macokaga gũtuĩka ma kwĩrira. Taũni-inĩ ya Nyeri, Dennis Karuri ũrĩa wĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ĩmwe ya ũthaka wa mĩcoro ya rangi, rita rĩrĩ ndokĩte aba gũcoro, ĩndĩ okĩte kũrutwo thutha wa ruo rũrĩa mĩcoro ĩno ĩmũtũngĩtie. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũmire ndute tattoo nĩ tondũ yacorirwo ĩkĩgĩa na infection. Oigwo ndĩangenagia, andũ matindaga makĩnjũria nĩ ndũ ĩyo coretwo. Oigwo ndĩaheaga confidence. Oigwo ngĩona ndĩmĩrute. Karuri augĩte thogora wa kũruta mĩcoro ĩno ũrĩ ngũrani na woyaga mathaa maingĩ na nĩ ũrĩ ruo makĩria. O ũrĩa ũngĩthiĩ kĩnyũthi ũtemwo na blade ya kwenja, tuge pain ta ĩyo. Nĩ kĩndũ yani ũngĩvumilia. Kũruta ĩna ruo. Richard wa ng'ondu mwene nduka ĩno ya ũthaka arauga atĩ gũkoretwo na wĩingĩ wa andũ arĩa marenda kũruta mĩcoro ĩno. Ũrakora rĩu anake macorire tattoo tondũ ithuĩ anake nĩtwendete tattoo mahana tani. Twendaga tattoo, onaga mũndũ na tattoo kenda gũcorwo. Ũgakora rĩu mwathire handũ mũndũ agĩcorwo, ũgathiĩ ũgacorwo na tikĩo wendaga. Mũndũ athugunda gwĩcora arakorwo agĩtarwo ambe ecũranie aringithanie mamwe ma maũru mbere ya atacũkĩtie ikinya rĩa gũcorwo. Ũngĩruta tattoo nĩ kũradepend mũndũ ũcio kana rĩngĩ arakũruta manually, tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩũka akũgandie agũkũmũthe na kanyoi, na ĩyo nĩ ĩtigaga tũscar tũnini depending na ũrĩa tattoo ĩhuana. Uhonaga tarĩ mũndũ mũcine na kĩndũ kĩhiũ. Namba nene ya arĩa marabanyũka kũbutwo mĩcoro yao nĩ arĩa mandĩkĩtwo marĩtwa ma endwa ao, na thutha wa kũbĩtania macini ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya kũbuta rũgano rwa thabarĩ ya kũgurario kwa wendo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.